Geithĩka mwĩroreri wa njĩra njigue nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũhe. Good morning, good afternoon, good evening. Kũraringana na mathaa marĩa ũratwĩrorera na kũrĩa ũratwĩrorera ũrĩ. Hĩndĩ ciothe tugaga nĩ thayũ, tũgacokeria nyene ngatho nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ ũngĩ mwerũ. Atĩ ndarĩa ararĩkia ũndũ ũrĩa mwega ekĩrĩte thĩinĩ witũ. Koguo ndũgakue ngoro. Mwaka ũyũ nĩ mwerũ, nĩ tũrabatarana nĩgetha tũkinyũkie mwaka ũngĩ kauga tũkinye kuga December na kũu mũico. Toguo tũrarũgirie mwaka mũhĩtũku wa 2024 tũkorwo tũrĩ thabarĩ-inĩ hamwe. Andũ a diaspora tũmũcokerie ngatho, andũ a Kenya, andũ a Kenyans in Gulf. Kenyans in Gulf. Inyuothe mũrĩ andũ a bata tũmũtambũrĩte mũno. Tiga nĩ inyuĩ tũtingĩrĩ haha. Twĩkaga o wothe nĩ ũndũ wa wendo wanyu na wendo ũrĩa mũtuonetie nĩ mũnene ma. Kuma nĩ njokagĩra kaingĩ kuma noti gũkinya hau tũrĩ rĩ, na tũrĩ episode 21 mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai mũtheri. Twarora harĩa tumĩte harĩa tũkinyĩte nĩ gũka tũkeaga tũkona Ngai. Ũmũthĩ twĩna andũ marĩ haha matigĩtambũre. Ngetwo Mũnio wa Mwangi, Duke from Kiambu kama kawaida. Ngetwo Nyake wa Wanjirũ, kairĩtu ka mwarimũ. Atĩ we kwanyu uga Duke of Kiambu rĩ nĩkũ? Nĩ kũndũ wĩtagwo Duke? Aca. Wĩtagwo atĩa kũndũ kũu? Duke akĩrĩ taito mani. Akĩrĩ taito yakwa. Kairĩtu ka mwarimũ. Kanda ya tetũ. Rĩu no ani ngĩkorwo ndĩ Duke from Kiambu. Yani nona? Yani niĩ rĩ. Kũrĩ mũndũ ũrandutĩire nginya Google-inĩ akĩgeria gũprove at that name that Duke is a monarch, city something. Exactly. It's Duke. Rĩu gwitũ no menya nĩ monarch. Rĩu niĩ rĩ ũngĩtuĩria rĩ umĩte monarch-inĩ kũu. Rĩu niĩ ndĩ Duke ya Kiambu. Kwanyu nĩkũ? Kiambu. Reke tũkinyie hau. Ũmũthĩ rĩ wĩ sawa? Nĩ chonjo. Kuma kwĩrĩgana by the way, ndwĩrĩga gũtũhe update. Rĩrĩa rĩngĩ no ũgatwĩra nĩkĩo ngũkũragia kwanyu nĩkũ tondũ nĩ ndariganĩirwo. Hĩndĩ ĩngĩ okire ũtũhe rũgano rwa ũrĩa haha ũrĩa kugaga mbu mwaka mũhĩtũku. Ũrĩa Batia. Batia kwanza tũtiĩrĩgaine nake. Thitima hĩndĩ ĩyo ĩkĩanga ciora. Ciorire. Rũgongo rwa gwitũ. Rũgongo rwa gwitũ rwĩ chonjo. No rĩu nakĩmenya nĩ tũragĩcokereirie na mwaka ũyũ mwerũ. Mwaka mwerũ ndũrĩ na vicanga. Twanga kwanyu. Gwitũ rĩ. Gwitũ no barabara ĩratũnina. Akĩmũnina atĩa? Kũrĩa Ndĩndĩngũ ama Ndenderu. Ndenderu. Paleo yao. Ya rwaka kũu. Kĩambaga nĩ kũrĩa mwarĩrie nĩ atũthikagĩrĩria. Etagwo Kawajiko. Ũrĩa wainagĩrwo Kawajiko na UDA. Akacingo matha. No njigua mũkiuga nĩ geteire. Neteire mũno Kawajiko. Nĩ agarũrũkira? Ti ũrĩa mũ expectaga. No ithe mũtikĩragwo kaingĩ na kaingĩ atĩ ukamenya wega Mũnio nũ kana ukamenya wega Nyakĩo nũ kana ukamenya wega Njacĩ nũ rĩrĩa kanyita kanyamũ. Rĩrĩa kanyita wega twanjia gũ-flow. Tigai kũnjĩra ndĩ humble ndĩ mwega. Atĩ nĩ kwara. Atĩ ũyũ ndahĩtũkaga andũ. Ndakoragwo na ũhoro. Ndahĩtũkaga andũ. Nĩ gũchoma no natwo gũcina. Ona nĩ rĩrĩ nĩ MP wa kũrĩa Gatũndũ. Kũrũria. Kũrũria. Nĩ South kana North South. Atĩ andũ makiuga rĩrĩ rĩrĩa ainaga nĩ ainĩte ũngĩrora YouTube yake nĩ ũkuona arĩ mũini wa kĩgoco tene na nĩ ũgakora mũyuthi kĩ. Rĩu andũ nĩona thutha ũyũ acoka rĩu gũka kĩrĩa ndio mabica na nginya na Gen Z. Mũndũ ndikonoka onekete nĩ kũharaharĩte. Nĩ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũtanarĩa marĩgu twĩna ataaramu marĩ haha ũguo. Maigua Mũnio wa Mwangi mena Nyakĩo nĩ andũ marikĩire harĩ gwĩka research. Rĩu nĩ marekire research na ndĩigua tarĩ ibuku marenda kwandĩka ya maũndũ maretwo UFO nĩwe ũrakinya rĩciũma UFO na maũndũ marĩa ũrĩa tekinoronjĩ yũkĩte kĩ advanceaga. Ũmũthĩ twauga tũkĩrore tũrikĩire ũhoro wa UFO. Nĩ ndĩronire na gũkũ Machakos. Kũrĩ kĩnyamũ kĩratwĩkire nĩ kĩragũire ndĩgĩtĩ kĩnyamũ. Let me represent the layman. Atĩ kĩrĩ kĩnyamũ kĩragũire kuma na gũkũ igũrũ kĩroka. Rĩu kũrĩ andũ marauga atĩ nĩ nyamũ ĩrĩa ĩkoragwo Saturn. Kĩringi kĩu atĩ nĩkĩo kamecira gĩkoragwo gĩgĩa cuma kĩu. Nĩguo ndĩrarigwo. Haya kũrĩ angĩ marauga atĩ nĩ
nyamu iria Elon Musk arathii na mbere na ku invent oho nĩ mũgũgĩtũtarĩria advancement ya technology gũkũ gwitũ rĩ Africa haswa kana East Africa kana ona Kenya nĩ tũkinyĩte gĩkĩro kĩrĩa tũngiuga atĩ nĩ tũramenya maũndũ ma space maybe the waters oceans na kĩ ni karibuni sana gũkũ gwitũ ũrĩa aramĩanjithia aranjithia nĩ tarĩ ataaramu a biũ etĩte nĩwaigua wethe nĩ kũratuĩka he nyamũ ĩyo ĩragũire na maraugaga ĩrawĩ hau kiro cigana 500 nginya kiro wethe nĩ kũratuĩka he nyamũ ĩyo ĩragũire na maraugaga ĩrawĩ hau kiro cigana 500 nginya kiro that's just half a ton 500 kgs rĩu he kĩndũ na tũtaramenyaga atĩ nĩ gũkoragwo Kenya andũ aya metagwo kĩrĩa Kenya Space Agency nĩ ndiugaga nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu rĩu atĩ nĩ maraclarifyire marauga atĩrĩrĩ ĩrarĩ rocket a part of a rocket ĩrarigwo rocket Kenya yumĩte kũ rĩu ona kĩndũ kĩngĩ bado ndĩrarigwo nĩ rĩrĩ ta rĩu ũrĩa andũ mathomaga magatuĩka ndagĩtarĩ andũ magathoma magatuĩka ma engineer rĩu nĩ gũkoragwo aya ta rĩu ona ithuĩ tũtikoragwo rĩu ta board ya KRA koguo kũrĩ andũ mathomaga magathiĩ kũruta wĩra kũu kwa space Kenya nĩguo rĩu ĩno nĩ ũndũ wa mbere tondũ teno rĩ no menya he kĩndũ gĩtagwo rocket science ta rocket science ũngĩthika rocket science bado ũrathoma na maũndũ ma space no ĩrĩa tũkĩũĩ mũno nĩ NASA ti NASA ya kĩama nĩ NASA ĩrĩa rĩu ya kĩrĩa ya US nĩguo ona FB ya mbere ndahingũra rĩ ndandĩkire harĩa ha bio works at NASA rĩu maraugire atĩrĩrĩ Air Space Agency maraugire atĩ nĩ rocket nĩ gĩpart kĩa rocket no first of all kĩũria ona kĩrĩa kĩrarĩ kĩnene nĩ atĩrĩrĩ nyamũ ona ndĩna no menya nĩ magĩrĩirwo nĩ mamwan okorwo nĩ inyuĩ mũrakĩmenya ũrĩa air space yanyu ĩhana rĩ nĩ makoragwo magĩrĩirwo nginya gũkorwo makĩmenya he kĩndũ kĩragwa na kĩragwa mathaa marĩkũ nĩguo nginya mahote ku evacuate andũ area ĩyo kĩũndũ ta kĩu nĩ ũrona no ĩno ĩragũire ĩrakora andũ by surprise hau ona hangĩrarĩ mũndũ nĩambe anũrwo kĩrĩ wega ta wega nĩambe ũgwĩrwo kau nĩ gathimiti reke ngwĩre thimiti ti 50 tũthimiti 10 ikũmi nĩ ma tũthimiti 10 nĩ tũthimiti 10 tũkwanũrĩte mũndũ ũmwe pa tũgũkũnyitithania na thĩ tiga nawe we mwenyewe wona nginya mũkorwo mwĩ handũ kĩrĩndĩ ũguo karoga kamomora wega kau rĩ alafu rĩu ningĩ twathiĩ kwandĩka mapress gũkũ tũkĩkaga tũkĩmonaga hamwe na arĩa marahutia na rĩu rĩ kwanza kau gĩcuma kĩu rĩ kĩngĩũka rĩu tuge kĩgwĩre gĩũke kĩgwe harĩa andũ marĩ nona harĩa andũ maikarĩte moke magwĩrwo rĩmwe rĩega o nĩ ndĩrate trail of thought no mangĩũka magwĩrwo rĩ ĩyo nĩ assassination ĩyo nĩ kũmeheria kĩrĩu hau ona gũtirĩ gũtigia ĩni nyakĩo woni waku na nyamũ ĩno ĩragũire rĩ atĩ kwanza marateterithia nginya Daily Trend marandĩka apparently research result shows this might be the ring from the planet Saturn kaini ni atĩa ring ĩyo rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ woni waku rĩ kũringana nginya na technology advancement na ũndũ ũcio rĩ ona nĩ ũbatiĩ gwĩkĩka ũndũ ũcio ndũbatiĩ for me rĩ ona kĩndũ kĩrĩa kĩrona nĩ maratũ mislead rĩ first of all ũrĩa mũniuga niĩ ndiramenya nĩ kũrĩ andũ aya space and whatever ndiramenyire nyamũ ĩyo yagwa nĩguo ndĩraigua nĩ marakĩhandũ no rĩrĩ Kenya ndĩrakĩigua tũrutĩte rocket gũkũ gũgĩtuĩka atĩ nĩ rocket ya Kenya ĩrathire ĩragũithia debris and whatever na mũno icokaga air space-inĩ yacio icokaga air space-inĩ yacio ta rĩu ya launch haha tũngĩ launch kuma haha tũrĩ debris iria cigũaga rĩ ciagĩrĩirwo nĩ cicoke haha tũrĩ ta rĩu nona ta rĩu Elon Musk he rocket ĩracokaga just that is last year that was the most beautiful thing andũ marĩ mona yacokire ĩgĩcoka ĩkĩingĩra cuma-inĩ harĩa yaumĩte nona nĩndonire ĩrĩa launchire ĩgĩfail ĩyo ya mbere nĩ yambire gũfail no he ĩrĩa rĩu yakinyire negũka na ĩgacoka nĩ ũrona kĩndũ gĩthiĩ gĩgacoka o harĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩu ndiakanire ndiachapire nĩ ũrona
koguo ningĩ twoka tũnyitanĩte na technology rĩ na ndiũ in layman's haha nĩ tũgũkorwo tũgĩka atĩ hanga nĩ tũgũkorwo we kuga nĩ ngũmatarĩria in layman ndĩ haha thĩna nĩ I rĩrĩ got you I got you my guys tutire tũrakinya twĩta Kenya tutire tũrakinya handũ harĩa harĩrĩ ha ku appreciate nginya technology na kĩ tondũ tũrĩ o thutha kiplani thutha kiplani okorwo rĩrĩ okorwo ngina ta rĩu kaũndũ kangĩ happen ngina okorwo nĩ ta ũrĩa ngari cithia ikagwo harĩa Likoni ferry ikĩingĩra rĩ nyamũ ona yarikĩra ĩngĩgoka kũrutwo andũ mahũraga seti hau mathaa ta ndiũĩ mathaa maigana matarĩ marona kĩrĩa matarĩ marona kĩrĩa tũrenda mbindi-inĩ ciothe nginya cia manjugu imagine nĩ ũraigua atĩ nĩ mũrĩ nginya njeci ya maĩ-inĩ na kĩ atĩ ona nĩguo ndoragia atĩrĩrĩ kũrĩ rwĩmbo rwainĩtwo nĩ King Kaka rwa Wajinga Nyinyi atĩ kaũndũ gaka ati wanaopita mbele yako bwana rais ni kikosi cha wana navy ikiongozwa na sergeant akao corporal whatever no kona ni gikundi kia andu aingi muno kihituka na andu no maingiraga cukuru gathoma makiumaga makiumaga gucoka gukaumira undu tocio atia urabatarania ugi wao na ndukuona impact yao kuri kaundu kugite na niko gwenda uteterithie kariri ugutugweteire twi handu tugiuka uguo thabari-ini ka ati Museveni onaga uhoro wa Museveni ni arokite na ndaiguira nake agiteterithia uhoro wa mai na technology in terms of space ati niguo uru muno onete ati andu ta US nio maroya kiria kiu nio marara ni maundu ta macio akora nio maroya gikombe kiu kia riri kia technology all the time no Museveni arakiugire nĩaraigua ũru East Africa gũtirĩ handũ tũra-include rĩu nĩona waria ũhoro wa Museveni gathuri kau ona nĩ kamakagia mũno tondũ warĩ no kacongo kangĩ nĩũrona kau no gakwaria tondũ rĩu ona niona ndĩciragia Museveni ona ndangĩ advice mũndũ nĩma hau nĩarakĩaririe ũhoro wa technology na nĩ sawa no tũgĩbuate tondũ nĩma twĩthĩ gĩ technology wise no maũndũ nĩ maroka magĩcenjagia tondũ ta rĩu rĩ ona ta rĩu nginya Elon Musk nĩakĩrehete Starlink ona ngwenda gukurenga huko hana torenda kuingirira Museveni to ni njui kwenda gukana language ya riri na ni ngumugweteire ati mundu to cio aregeire wathani-ini koguo ndangĩhe andu democracy ya gwĩciria innovation and invention njũrie kĩũria mundu ta Kagame harĩa aingĩrĩire rĩ arĩa uma aca ndarĩ uma no advancement ĩrĩa ĩkĩte Rwanda no tũthire benchmark he kĩndũ gĩtagwo benevolent dictatorship if I'm using the word right Now I get nigetha tuonane mwena uyu ndirenda nigetha andu akwa maelewe I get this where I'm okay you being a dictator but you're doing things that are helping the people urona tari ungirora gina urona ta ndona wikirite Arsenal he andu mukoo mwandikirwo visit Rwanda urona iyo Rwanda ya visit Rwanda ndugachome umenye visit Rwanda yo haria huthika ya ma ndukajabia huko visit Rwanda ri yari a campaign gutuma andu gwita tourist na ikihota gwikirwo jazi-ini cia Arsenal gwita andu Rwanda urona kumonania technology to sawa kuria it's very clean na ki koguo ri njiguaga ona gwa Kagame nima nĩ kũrĩ private schools no amwĩraga atĩrĩrĩ nĩwenda gũtwara mwana okorwo wĩna mbia twara mwana waku private school no ũrĩa wa public school egũikara na the same ũrĩa wĩ private school koguo wenda gũte mbeca ciaku thiĩ ũgacite na kũu but ile masomo araheana ngina skulu-inĩ cia public araneana mathomo marĩa maraneanwo skulu-inĩ cia private nĩũrona nayo nĩ government koguo mũndũ ũcio nĩ dictator rĩ ndarĩ na ũru mũno ndangĩmboa titagasongo ona tuma Museveni tigana kasongo wewe ndo kwĩgĩrithia ndĩragetigĩra muthuri ũcio rĩ nyonaga video ciake rĩmwe nginya ngamaka alafu ndio andũ akũu nĩ arĩa a praise and worship ĩrĩa rĩ gatheugaga atĩ nginya akĩrenga irigũ athiaga na mũgũnda ena mbũngi ndikana nĩ ma minister othe agetia banga hau ũguo akarenga metereire akarenga acoka arĩkia ekĩte gloves na andũ ũcio akoyo igũrũ makahũra makobi ũrĩa ũkĩte ũndũ wa bata and I'm like hey no menya ngina kũu nĩ kũrĩ kĩama gĩa kĩrĩa nĩ kũrĩ minister wa andũ akũrũ Uganda
hau nĩwe weroraga hau rĩu ũcio wa andũ akũrũ rĩu ndakĩimagina no anga na mĩaka ite kĩndũ tondũ wa rĩrĩ minista wa andũ akũrũ andũ acio me wana Museveni e wana ta bomb koguo we nĩ sawa nĩ aragĩtwĩra tũrore mũno nĩ arakaraga mũno Africa hĩndĩ ĩrĩa technology ĩthĩ na nĩma every leader thaa ici ũrĩa wĩ Africa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo concerned mũno na ũhoro-inĩ wa technology tondũ mani harĩa tũkĩrorete twaga gũcenjangia rĩu tarora nona tarĩu rũcinĩ huma na ngari ya Tesla ĩhũrirwo na bomb ĩgwĩkĩtwo explosives yathiĩ yaripuka mbere ya hotel ya Trump ĩkoragwo Trump Towers or something yathiĩ yaripuka rĩ ona Elon Musk okire uga nĩmuona ngari yako ona yaripuka bado ĩrĩ intact nona kiumo gĩkariwe nĩ ũrona nĩ kĩrũgamu bado Yekuga nĩ yaĩthondekete nyamũ ĩyo ĩribũkire ona CCTV camera nĩ onanirie kĩripuka tondũ nĩ mũndũ gũkĩte it's a terrorist attack yes no rĩu Elon Musk no akĩona nĩangĩrire harĩa kũmaririkania na mũkĩmenye ngari ĩyo muona yaripuka hau rĩ it's one of my products na athondekaga indo cia hinya nĩ ũrona na ngũria atĩrĩrĩ mũndũ ta ona America ona tondũ taugaga ũrĩa by the way no support kauma nako ka dictator no kwa mũhwa wa nyakĩo ndĩraigua tagathiĩ ũguo kahũĩrĩkĩra tũraria mũno no ũrĩa bũrũri ĩrathiĩte hau wauga rĩrĩ wagweta Elon Musk na tuma ũhoro wa technology tarĩu ũguo ũrĩa arekĩrire kũrĩ gĩtĩ araheire Elon Musk na kũrĩ kĩngĩ araheire Mark Zuckerberg Trump aingĩra thirikari-inĩ do you think America will be the same? America cannot be the same. America will become great and great and great again. You know why? Kwanza ũngĩgekĩra kĩrĩa mu invest maũndũ in technology. Ũrona? Tondũ Elon Musk oire harĩa. No Elon Musk nĩ kimoda. Kwa individual nĩ ekĩte maũndũ mau ma Tesla. Ndone nginya ithimo nĩ gwĩciria thaa ici Starlink no ũrona ũhoro wa Starlink. Gwĩciria thaa ici rĩ Elon Musk hakiri ciake rĩ mwĩraga rĩ simwĩraga nĩma he's a businessman no arehaga advancement ũrona koguo chini ya maji rĩ no gũkorwo akĩrula America chini ya maji na I hope maũndũ macio mothe ma Starlink rĩ moke magĩcoka na gwitũ no menya Starlink by the way ũrĩa tũrathiĩ ĩgũthiĩ gĩtuĩkaga cheaper than Safaricom ona ndaigua tarenda kũ introduce ta kakadi tiga ũguo rĩu tũhũthagĩra rĩ internet nĩonire ũrĩa tũra consume nyamũ ĩyo rĩrĩa introducerwo gũkũ nĩ rate yarĩ igũrũ mũno afu nunu itoĩkaga nĩ ciama nahota gwĩka no menya kĩndũ kĩrĩa ekaga nĩ atĩrĩrĩ angĩona kĩndũ kĩu nĩ kĩra consume na rĩu no menya he's pro internet nĩona ta rĩu nĩwe wacokirie Trump ngina X Trump by the way ndatũraga kĩrĩa Twitter Trump nĩ arutĩtwo Twitter koguo tondũ wamũcokirie nĩ akoragwo mũno pro internet mũno na nĩ angenagia rĩmwe nĩ mũndũ open minded wega mũno na nĩkĩo ndĩrona atĩrĩrĩ within no time Kenya internet tũrigagĩrĩra video ta ĩno haha kũmĩ-upload na ndagĩka na ĩgathiĩ tiga kũgiana na tũ-Safaricom tũtũ internet gũkũ tũtũgia kitambo makĩũĩ nĩ maboaga andũ rĩmwe na Trump nĩ arekire ĩyo nĩ move ya rĩrĩ ya damage control tondũ mũndũ ta Elon Musk rĩ mũndũ ũcio no agũrwo nĩ bũrũri ta Russia athondeke weapons that's a damage control nĩ technique makamige hakuhĩ nĩguo whatever marathondeka rĩ ĩkorwo within USA ũgũrwo ngari ta ĩyo ndigua Tesla ĩkoragwo automobile no ũtwarithie wĩte ĩyo kwanza ona nĩ ĩrathiĩ na kĩrĩa nĩ ũraingĩra ngari ĩgakũria destination mani wĩikarĩte ũguo ĩgakũ-drive nĩndĩronete rĩrĩ ka video ka mũndũ ũngĩ wa Kenya ũrĩ majuu order taxi ũrĩa tũ-order Uber ĩgoka ndĩrĩ mũndũ hau thĩinĩ yoke karũgamo hau marĩ ũramĩra na app ndĩrenda gũthiĩ kũndũ ningĩ kũna ningĩ kanjia rĩu thabarĩ kanjia gũthiĩ athiĩ akĩrekonda to ĩhana tarĩ kĩrĩa reke ndĩrĩte ũnjini njugire ngũ-represent andũ aya kĩrĩa ona ũsatanically atĩ ngari ĩretwara ndarĩ na mũndũ na nĩ ĩramenya green light red light yellow light nĩ ĩramenya roundabout top level engineering na Kenya rĩu haha no support ũrĩa ũkugĩte video-inĩ ya
ĩrĩa ũraugĩte video ya ira ya episode 20 atĩ Kenya tũrĩ haraihu. Tũrĩ haraihu No tũroka nĩ ma ndirarega no mwĩna Kasongo hau akĩoya mbeca ũguo aroya no hinya nĩ aratopire the most Kai, corrupt nĩ ũronire person. gift ĩyo araheirwo kĩheo kĩu gĩa kĩrĩa yake kĩa the most something corrupt Near the second Nĩ in the kĩheo. world. kĩrarĩ kĩrĩa ya ma Nĩ second ya ma. from Second. after who after sijui who but no wa kerĩ mantajĩra second namba yani Yeah. ithuĩ reke ĩtĩkia nĩkĩo nĩ nginya kuma haha nĩkĩo mũndũ nginya ta Abel Mukurugenzi akũng'athia tondũ rĩrĩ imagine mũndũ ta Abel na Affiliate Production maraheo iheo cia being the third kũbanga nyamũ ĩrĩa show ya premier ĩka premier ĩkaingĩra rũngianga 6 harĩ world Africa ĩkaingĩra namba ĩmwe Ĩĩ. arabu ũkaigua mũndũ ũramũtongoria rĩ Kwa corrupt. nĩwe ũraingĩra Nĩaraingĩra ya namba ĩmwe igĩrĩ. Corruption. igĩrĩ in the whole world. Mũndũ. Ati kũndũ kũngĩ bũrũri mũgima. technology by the tũngĩthiĩ tũmĩ-embrace rĩ yes kĩrĩ ona ma-challenge mao ta rĩu ona Elon Musk ũcio tigana ũrĩa tũtarakĩmera nĩ no mũndũ ũrĩa wa kũ-introduce maũndũ ma kũhikia robots na kĩ by the way nyamũ ĩyo nĩ mũgiaga mũno kũrĩ kaũndũ kataingĩranaga tuonaga o hĩndĩ akĩgeria kũ-improvise ingĩrane yes no ĩragĩũka na challenges ta icio cia kĩrĩa no nona nĩkĩ andũ mabatiĩ kũ-embrace andũ maugaga atĩ technology rĩ nĩ kũnyihia employment Nĩ kũnyihia. yes which I agree no nĩ mũndũ wothe ũtarenda kuongerera skill yes aingĩrane adapt na Adapt ingĩrane na na kĩrĩa kĩrĩa kĩu. na technology ĩyo ta rĩu rĩ ChatGPT yoka rĩ regular andũ makiuga anga nĩ gũbutithia ma-secretary wĩra anga na andũ arĩa mahotire gũthoma ChatGPT rĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mareka na ChatGPT ĩyo Yeah. either nĩ kũhũthĩra video ici tũrahũthĩra ũkona mũndũ araigĩrĩra video hau kahũthĩra ChatGPT ĩyo mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra gũthiania na growth ĩno Mahinda. ũrĩa ĩrathiĩ na mahinda rĩu nĩrĩo rĩtwa mũndũ ũgũthiĩ na mahinda kwanza technology ũrĩa ĩrathiĩ ĩkĩ-advanceaga agakorwo ina better space gũkĩra mũndũ ũrĩa gũikara hau element agĩ-complain technology icio kĩrĩa gũthũkia nĩcio kĩrĩa gũthũkia nĩ tondũ andũ manegenaga makiuga ũhoro wa rĩrĩ Uber cioka ona andũ a taxi arĩa taxi mauga nĩ ciathũkia wĩra nginya makĩgomithia no cenjia na mahinda na nona ũrĩa macenjirie na mahinda rĩ ta rĩu cioka cia mbere rĩ nĩguo maugire thaa ici yandĩkĩte andũ aigana nĩma aingĩ mũno Exactly. aingĩ mũno no menya ningĩ andũ nĩmendaga gũ-keep kamonopoly keho wakorwo nĩwe nĩ inyuĩ mũraria handũ hamwe nĩwe mwĩna taxi icio cianyu mũtirenda kĩrĩa no maũndũ mokaga magĩcenjagia he kaũndũ kangĩ ũngĩongerera ona ngwendaga kũria atĩrĩrĩ in terms of technology rĩ nĩ mũronete story ĩno ya gĩbandĩ gĩcenjio na microchip ĩno ya Elon Musk na Kasongo nĩ magĩthiĩte kũrĩa makiuga ciĩkĩrwo ciana-inĩ handũ ha gũtũmĩra gĩbandĩ rĩ mwana aciarwo ĩrĩa ya ũguo Bill Gates thibitarĩ. kana Elon Musk Yarĩ ya Bill Ya Bill Gates. Gates. Yarĩ ya Bill Gates. Bill Gates ona nĩguo tũkũragia atĩrĩrĩ ngũreke kidogo nĩ mũndũ uma haha edita witũ we edita ũcio witũ etagwo atĩa ndũrikae rĩtwa ndĩmũhe kĩrĩa gĩake thaa ici Thunder credit ya Ũrĩkũ? Igan Ngai atĩrĩrĩ haha atĩ kaĩ wonaga Igan tatangĩcia tondũ aca igani ndoĩ Gĩkũyũ no rĩu matigũkĩaragia na Gĩthweri na lugha ya taifa Gĩthũngũ kũrĩa no gũtwenkia makwaragia ũhoro wa rĩrĩ hau arĩ ũhoro wa microchip icio na andũ mauga atĩrĩrĩ magĩthikĩrĩria show ya Lynn Ngugi mũndũ ta Bill Gates nĩ mũndũ wa gũka gũtwĩra ng'ombe ithecwo vaccination maũndũ ma medicine na maũndũ ma biology but the guy is a tech engineer ndarĩ oka gũtwĩra how to make a computer how to advance in technology oh my god ũndũ ũrĩa oĩ na nĩguo athondekaga naguo mbeca ndagĩtwĩra wona no arora gũka gũthondeka biacara na madawa marĩa ma ng'ombe na andũ ndawa Ngai Yes. Nĩ hau ndingĩaga hau no nginya ũngĩaya inject kũrĩ kaũndũ ũkuga thĩ rĩu ĩyo ya microchip na whatever rĩ nĩ advantage kana nĩ disadvantage mũngĩrora ĩyo first of all atĩrĩrĩ tũkugĩte anga ĩroka na advantage na disadvantage ĩkĩrwo mũndũ-inĩ agakũnjĩkĩra reke ngũtarĩrie niĩ technology by the way ona ndaga gũkorwo na maũgĩ maya mangĩ maingĩ rĩ ũngĩngorwo na ndĩ indo ngoragwo ngĩgeria ku advance na technology ũrĩa ĩrathiĩ ona thaa icio nĩ AI tool ĩrĩkũ itoĩ kũhũthĩra mũno nyamũ icio ikĩ introduce kana ikĩambia kwaria mũhuhu tondũ ndaciguĩte anga ndĩona kũu nĩ ta primary twagĩtwo nĩ mwarimũ wetagwo Mr. Mwaniki ĩni twarĩ secondary no hĩndĩ twaingĩrĩte atwĩraga njokagia ngatho atĩ thaa ici ndĩ mũkũrũ mĩaka ĩroka mũgĩcemania na mathĩna mamwe ngakorwo nguĩte
tũgĩtuĩka Arigwo nĩkĩ curious arauga. ũrakĩenda gũkua weherere nĩkĩ akĩtwĩra ũhoro wa rĩrĩ atĩ tekinoronjĩ harĩa ĩratũtwara kana ũrĩa ĩrathiĩ ĩgĩthiaga na mbere rĩ mũkwambia kũ-introduce microchips na andũ atĩ kũndũ nginya mĩrango ĩrĩhingũraga ngana ritho ngandũ tũkona ici nĩ njamba baithe atũheaga ng'ano icio tũgathira no rĩu ni ndathiĩ ngathi research na kĩ alafu ũrwanoti maũndũ marĩa mokaga gũtrend Kenya like 5 years ũngĩthiĩ marĩ kuo rĩu ithe tũtiarĩ ũhoro wa UFOs icio na andũ ikahana surprise gwakwa thiĩ search rĩtwa rĩu ũkona mũndũ aigĩrĩire blog ĩno 2012 mangai arigwo yani ndeto ici ciarĩ kuo yes so kora tondũ ciĩkuo rĩu microchip icio ciatuĩka atĩrĩrĩ ũgwĩkĩrwo na wĩrwo innocent rĩu ũguo maratwĩranga ng'ombe na andũ ciothe but nyamũ ĩyo nĩ kĩrenda gwĩka ndithu ndũigua Elon Musk are in the struggle of kugeria modify a robot to become more human ĩrĩrindaga ũkĩraga kĩroko waigua gũta feelings ciaku ndiraga nayo atĩa ni studying a man no no ũrĩa mũndũ ta ũrĩa njiguaga mũndũ ũrambirie China Square invested na information and knowledge andũ nĩkĩ mahũthagĩra mũno andũ nĩkĩ mendaga ũkaigua atĩ nginya ta wagũra kĩndũ ta hita thĩinĩ wayo nĩ ĩkĩrĩtwo kanyamũ karĩthikagĩrĩria uga mũhũthagĩra Colgate mũno gũkĩra kĩndũ fulani ĩyo ĩngĩ okay this is what will bring in the market the same way the microchip things yarĩ ya gũ-collect information ya ũrĩa mwĩrĩ wa mũndũ functionaga but not just a person a number of them nigetha magerie ku-improvise a robot or something anga nĩ wathiĩ deep hau nĩ waingĩra wega no nĩ ndanyita nĩ ndaigua hau rĩ biũ anyway rĩu tũtarĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga rĩ niĩ ndigwaya tũbatiĩ gũthiĩ na mbere mũno gũkĩra hau kĩndũ kĩega mũno kĩngĩgĩa cama makĩria rĩ ona Ngai ndirikania thimũ ĩyo hau comment-inĩ ĩragwo ndwĩ ti cama mũingĩ anga nĩ ndwĩ sijui kitu kayo ai nĩ okay whatever kana ona angĩhũthĩra ga gĩthũngũ a good dancer should know when to leave the stage no a good dancer and now because you are good dancers na nĩ mwahota to dance there na nĩ mwa dance biũ nĩ mwahota kwĩbĩra haha rĩ niĩ reke hingĩre show hau ũmũthĩ marĩtwa ndĩmũririkanie o rĩngĩ nĩ Jeshi wa Mũturi kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria guothe Facebook, YouTube, Instagram, Spotify nĩkoragwo Spotify nĩ kũngĩ mũndũ akoragwo Tinda guothe nĩ Director Douglas ina Tinda nĩ Director Douglas ndauga Tinda ndauga kinya Tinda ngugaga thread no arahigisha Director Douglas ĩtĩkĩra icon follow kũu mwĩtĩkĩre subscribe kũu YouTube mwĩtĩkĩre kũ-like na gũ-share ona gũkũ kwa njĩra njigue nĩ kuo mũciĩ gũkũ nĩ kuo mũno ndũka-watch video maya Ngai nĩ ũrariski mwaka ũyũ gũthira ũtaramenya wageria gwetha 2020 nĩkĩ ũrekire wage subscribe tu nĩgetha tũthiĩ tũkũranĩrie hamwe inyuĩ mũkorwo mũrĩ andũ a bata nĩ ndĩmũtĩĩte nĩ ndĩmwendete mũno gĩai na mũthenya mwega ũtukũ mwega kũringana mathaa marĩa werorera video itũ na niĩ ngetwo Mũnio wa Mwangi ũgĩe na mathaa mega na mahinda mega na niĩ ngetwo Nyakĩo wa Wanjirũ kana kairĩtu ka mwarimũ ndamwendithĩria mũthenya mwega ũtukũ mwega kwa kũringana na mathaa marĩa ũrerorera Chonjo nice one. Top shooter